gacambio rĩngĩ. Wewe wika. Yes. Nĩronire kĩmũndũ kĩngĩ TikTok na mwakĩmenya mũkĩre no ngũkĩhe ngiri. Kĩroiga atĩrĩrĩ, rĩu gũtigarĩte mũnabii wĩtagwo Kĩengei. Na Kĩengei erwo atĩrĩrĩ, angĩka waganu nĩtwaga mwĩhoko wa igũrũ. Mũndũ ũcio nakorwo nĩ itherũ ararĩ narĩo, niĩ ndĩroigire ta Elijah, niĩ no niĩ nyiki ndigarĩte ndĩ mũnabii haha. Niĩ no niĩ nyiki ndigarĩte haha na ngũtigĩrĩra Ngai ndagacambio rĩngĩ. Amen. Amen. Gũtiramakania ũrĩa maneta ũhonokio waku, gũtiramakania ũrĩa managwĩta mũhonoki na matharaũ. Wewe wika, wewe wika nĩwe iganĩte andũ mamenye Jehova nĩwe Ngai. We tathoma kamũndũ. Niĩ nyiki no niĩ ndigĩtwo. Niĩ ndĩ nyika. Mimi solo, ero choke man solo papa. Man solo papa. Mwere niĩ ndĩ nyika. We David ranyita. Ndoiga atĩrĩrĩ, teinainĩ ũcio ngĩmwĩra niĩ ndĩ nyika. Nĩ niĩ ngũruta mami thĩna-inĩ. Mwere niĩ ndĩ nyika. Nĩ niĩ ngũtũma gwitũ gũtikanorotwo rĩngĩ. Mwere niĩ ndĩ nyika. No na niĩ ndĩ nyika. Niĩ ndĩ nyika. No ngatũma haha tũrĩ hagatigwo he kanitha wa njiarwa na njiarwa. Haha tũrĩ niĩ ndĩ we ndirĩ mũndũ we Coba Junior, ndirĩ mũndũ ndĩrabatara andeithie Ngai wakwa gũtĩo. Niĩ ndĩ nyika ndĩ mũiganu. Anga wetagĩrĩra mũndũ ũngĩ oke mũteithie Ngai waku, niĩ ndirĩ hau. Niĩ ndĩrabatarania ndĩ nyika. Nona wewe nyika nĩ ũgatũma kwanyu kũgĩe kĩngĩti. Wewe wika gũkahingũragwo kĩngĩti ũguo. Nĩ wewe nyika nginya kwanyu kandara no kũgĩe ngengere ya nyũmba. Nĩ wewe wika kwanyu Nyĩrĩ nĩ kũiganĩte kũgĩe cora. Wewe wika from today ndĩenda ũmenye Ngai cia mĩhianano ikĩgwa tũtiretio kĩrĩndĩ ithuĩ, tũrendwo tũthiĩ twĩ wika. Wĩtĩkio ũrĩa twĩnaguo ũratũtwara twĩ wika. Kuma ũmũthĩ waturia maru ĩraga Mwathani no ririkane Ngai nĩ niĩ ndĩrabatarania ndĩ nyika. Ĩno handũ hau nĩ hegai. Praise the name of the Lord. Amen. Niĩ no nyende confidence teyo yarĩ thĩinĩ wa Elijah atĩ niĩ nona niĩ ndĩ nyika. Niĩ ndĩ nyika. Nĩ niĩ ndatuire matua ma gũka haha na ngiuga rũirũ nĩ gũkamenyekana nĩ tondũ wa kanitha ũmwe wĩtagwo JCM. Na Ngai ateithia harĩa KU nĩ ndĩrageria gwetha handũ tũgwĩkĩra kĩbaũ kĩrorete na taũni kĩandĩkĩtwo Ruiru constituency, the home of compassion. Kũng'ang'ana o ũguo na kone hau gĩtaraca-inĩ hagĩe kĩbati ng'aka batwĩkĩre ũtukũ na tũkire. Tuorio no tuge nĩ thirikari ĩratwĩkĩrĩire no nayo ndĩnatwĩra. Thirikari ũngĩthi kũũria hau tũmĩte the home of. Niĩ ndĩ nyika. For something big to happen in your life ndũrabatarania mũingĩ, ũrabatarania we tathoma hau ũrĩa. Niĩ nyiki no niĩ ndigĩtwo ndĩ mũnabii wa Jehova. No Bali arĩ na anabii 400. Bali arĩ na anabii 400. Mana ma mĩrongo 400 ma mĩrongo 5. ma mĩrongo ĩyo 5. Niĩ ndĩrarũgamĩrĩra Ngai. Elijah he kaũndũ ageri kũmera na matiranyita. Aramera atĩrĩrĩ, Elijah ageri kũmera atĩrĩrĩ, inyuĩ mũrĩ aingĩ no niĩ haha ndoka rĩ tuoka na Ngai. Arageri kũmera atĩrĩrĩ, ithe inyuĩ mũtirĩ 450. Niĩ haha ndoka rĩ ndĩ wika. No arageri kũmera atĩrĩrĩ, Ngai ũcio mũranyararithia rĩ arũngi haha. Magakuona wĩ wika
mecirie nĩ nyau ĩroka, no matigakorwo makĩmenya a giant is on the way. A giant is on the way. A giant is on the way. Na rĩrĩa ũgakinya harĩa marĩ nĩ ũkamera atĩrĩrĩ, no niĩ nyika ndĩrabatarania. Our God over the gods of Baal. When the God of Israel is awake, gods of Baal must go down. Ati dekele ujua gagare kiasari amrake goma wewe turehere idegwa igiri rehe idegwa ici reke methurire ndegwa imwe tathikiriria akiuga atiriri mundehere ndegwa igiri no andu aya matungatagira ngai cia Baali ri ningumahe mweke wa gwithurira yao. Andu aria mari na ngai ri ni monaga andu aganu magithii no makoiga atiriri rekei mekage atia, rekei meke atia ihinda riao ria kuhobanirio. Praise the name of the Lord. Ihinda riao ria kuhobanirio ni kureka methurire reke methurire ndege imwe na mamitinangie icunji macoke mameigirire ngo iguru no mutigakie mwaki. Horera ndegwa icio cioka igiriri ningumuhe mweke mwithurire yanyu mutinangie wega icunji mucoke mumeare ngo iguru. Kindu ndamukania ni gwakia mwaki. Gutiri andu a Baali mena mwaki mahinda turi matingiona. Ndakwira atiriri kwa ngai cia mihianano gutiri mwaki, kwa ahunjia a maheni gutiri mwaki. Akimera ekai maundu maria mangi mothe no mwaki mutigakie. Naona wasichana ndio wanalala. Nimewashika wawili wamelala hapa. TikTok mtaachana naye. Tukiamkia sana. Hiyo ni miungu ya Baali, ndio msikuje kusikiza neno. Hiyo TikTok mnaona mnapenda, hiyo ni part of gods of Baal. Unainamia usiku mzima, alafu unakuja mbele ya Mungu wa Israeli kulala, utapitwa na baraka. Na kila mundu aigehagia ngoro-ini yake nikio kiumaga thiini wake. Tiganai na musene mathia ikai mukurumirira musene wa mundu akura akue mwage cai. Tiganai na nyamu ici, tiganai na ki nyamu ici, tiganai na nyamu ici ni iramukua hakiri, na hiyo ni baadhi ya miungu. Inye mwicegia ati ngai cia mihianano no kimucogokirire ho kiigwo haria kiria winamagirira muno gikoya ithenya ria ngai ni muhianano. Praise the name of the Lord. Na nikiona murathie ukagoca muthuri waku tari we ngai, ukeheri ithenya ria ngai ugekira muthuri waku ha ukamutua ni we ngai, agioka na ngari ngai akamuneana rori-ini kamenya reke ngwehererie wiki atia umenya ni ngoragwo ndiku. Lazima mjue ya kwamba chochote ambacho kinachukua nafasi ya Mungu katika maisha yako, hiyo ni miungu ya mfano. Praise the name of the Lord. Ni ngo ndera haya ndameraga Pastor Frank nie kanitha toyo nie ndingĩũtua ngai yakwa ya mihianano ati nginya ndingĩthie wĩra mungorage ukumandi na gatambaya tagaka ngiũrũra gũkũ ati ndikehere ministry-inĩ ati ndiguku sehemu yangu rafiki ina maaya ahura karate katika Bishop hujambo, asante niĩ ndingĩkwĩra wĩra ũyũ wagĩkwĩrĩrwo nĩ mwene. Niĩ thakame yakwa nĩtengĩkĩra kanitha ũyũ, niĩ nĩ njũkĩre wĩra thiĩ ta arume arĩa angĩ nĩgetha mũgĩkomba ngari ona ngakomba mũkĩgũrĩrwo mĩgũnda nĩ mabengi na ngeka atĩa tigwĩtagio pay slip yakwa ngerwo nĩ mabengi wewe hunja qualify. Niende kazi kama niĩ ndingĩtua kanitha ũyũ mũhianano ndindage haha nginya mũkora ngĩiriga harĩa hairiguku gũtigwe tũke twake tũrĩ ithuothe tirunirire gũkũ naenda shughuli zangu
Kila mtu ashikilie kanisa lisifanye nini? Timo digera hatari ngai yakwa ya mihianano. I will never worship a ministry. Ya ona mugenyiga taria. Mugigwa ndabia kage gwa Kairo. Nagashike. Praise the name of the Lord. I will never worship ministry. I will worship God of Elijah. I will worship Jehovah. Gayore ogejo ya na dwarero dua na tumejete kereke ona ko. Akemera runda mwemweke. Oya idume anyu. Na nie joya yakwa. Igirira igoro wako no mutigeke andu mwe. Hau neho Ngai arenda kwigociria naho. Ndukanareke andu mahutie haria Ngai arenda kwigociria naho muturire-ini waku. Maundu maria mangi mothe ni mahutie no matikahutie haria Ngai angigociria naho ngoro-ini yaku. Akimera mwaki mutigake atia? Tigakie. Na nie haririe ndegwa iyo ingi. Na nie haririe iyo ingi. Na ndimigirire ngo iguru. Na njoke ndimioe njigirire ngo iguru. Na ndigwakia mwaki. Na ndauga ndigwakia. Ona ni ndigwakia. Ona nie ira Ngai umuthi Sami. Umwire Ngai ukawike undu uria ni itangihota gwika. Ukawire Mwathani ukawike undu itangihota. Nie ndiwe kana ndwike landlord ukaundwe. Nie ndiwe kana ndwike nyina wa minister ukaundwe. Nie ndiwe kana ndwike bishop wena kanitha munene wa andũ 1,200 guku Kenya Ngai ukaundwe.